Ajumbe a kĩama gĩa TNA marathĩkĩire gĩathĩ gĩa gũthika kĩama kĩao nĩguo mahaicie bendera ya kĩama kĩerũ kĩa Jubilee mũthenya wa Jumaa. Othe megũthĩaga rwĩmbo na njĩra itiganĩte kũringana na mwena ũrĩa o mũndũ egũikarĩte. Kĩgomano gĩkĩ gĩkũrehete hamwe arata na thũ cia kĩũteti. Ngavana wa Kiambu William Kabogo nĩ egwĩkinyĩtie kuo o hamwe na ũrĩa wahota kwaya gũkang'ethanĩra nake Ferdinand Waititu. Kabogo nĩ aheirwo mweke arĩrie ya njumbe handũ-inĩ ha mangavana. Halo, halo. Jameni, hamjambo siku ya leo. Leo ni siku ya raha na ni siku ya jasho pia, kwa sababu tunawacha mtoto mdogo wa TNA tuingie kwa mtoto mwingine wa Jubilee. Lakini ya ajabu ya Mungu ni kuwa yote ni Mwenyezi Mungu, tuko pamoja. Kuma mwena wa Murang'a, Gavana Mwangi wa Iria ndegũtigĩtwo na thutha, ũndũ ũmwe na mũmbunge wa Kĩgumo Jamlek Kamau. Othe matonya gĩkabũ-inĩ kĩa Jubilee kĩonereria atĩ wamũrani wa kĩama gĩkĩ mwena wa Murang'a ndũgakorwo ũrĩ wa itherũ. A man aspiring to be a village elder can form a Mashinani party and launch it in his own village. But a man aspiring to be a president of Kenya can only form a national party for purpose of leading our country. Ndume ici cia ũteti na njĩra itiganĩte nĩ ciĩtĩkĩrĩte kũnina rĩũrĩro o rĩothe rĩa kĩũteti na kũingĩra gĩcegũ-inĩ kĩmwe kĩa Jubilee. Matukũ marĩa mametereire nĩ magũtukũrana magĩetha tigiti wa thabu wa kĩama kĩa Jubilee nĩ ũrĩa kĩamũkĩrĩtwo icigo-inĩ ciao na kũringana na watho ũrĩa ũkaga tigiti akarĩa mũciĩ ta kũi. Kĩgomano gĩa Kasarani no kiuma na ageni a mwanya, mothiũ marĩa makoretwo magĩtamba mohoro-inĩ nĩ ũndũ wa itũmi citiganĩte. Thaa 11 na ndagĩka 20, rangi wa cemania na karatathi na kĩama gĩa TNA kĩahurũka ũhoro. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.